Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Ekwiru eri awendia wa thahabu cia Mathara gwikio ngono Mombatha. Aikari a Makimaembu guikara na hau ya kugwatwo ni murimu thutha wa rũĩ kwanangwo. Hahu ya mũtuthũko wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui kũgũmĩra mũingĩ wa Rwai. Na arĩmi a ng'ombe cia iria Kĩrĩnyaga kũrio meyũmbe na thothaitĩ nĩguo kwandandũra thoko ya iria. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho mani mohoro mari oharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni ria kwanjitikaga Gitonga wa Wambui tukianjiriria ni ati ekwirwo eri agukumio ya thahabu ya ciringi milioni 37 ni maikitio ngono mwena wa Nyari kaunti-ini ya Mombatha eri aya maikitio ngono kurumirira uthuthuria uria ukoretwo githie na mbere kuria raia amwe a bururi wa Amerika mateire ciringi milioni 37 eri acio ni kwenderio thahabu kana mahiga magoro. Oho ngari muthemba wa Mazda Demio iri erikana kuhuthirwo ni ekwirwo aya ni ikitio ngono toria Francis Madi aratariria. Maafitha aya a rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI manyitanĩire na maafitha a borithi kuma ceceni ya Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha maikitie eri aya ngono marĩ nyũmba-inĩ ĩno ya gũkombora mwena wa Nyeri Mombatha. Gari ĩno muthemba wa Mazda Demio namba cia wĩyandĩkithia KDP 576L ĩkĩrĩkana gũkomborwo ni ekwirwo aya na iria makoretwo makĩhũthĩra. Wakawahoji wakasema wao wametoka Nairobi na wamekuja Mombasa kununua gari. After kuhojiwa pia wakaoneshana ile gari ambapo walikuwa naitumia tangu wafike hapa Mombasa na gari hiyo Mazda Demio. Eri aya marerikana gukorwo mari amwe a aria makungirie wara wa ciringi milioni 37 kuma kũrĩ raia ũmwe wa bũrũri wa Amerika jama ĩrĩa yahanĩkĩire nyũmba ĩmwe mwena wa Kilimani, Nairobi. We are connecting dots through our investigations na tukaona hawa they are part of that gold scam ambaye mgeni kutoka Amerika an investor amekuja akapoteza pesa zake hapa nchini. Ekwirwo aya marerikana kuhuthira ukui wa ndege kuingira Mombatha kuma Nairobi makiuga makoretwo Mombatha kugura ngari na kuringana na kamanda wa borithi mwena wa Mombatha niwe Davidson Mago oigite ni mahungite arangeri na ene nyumba iria eri aya marakomborete oro hamwe na kuyukia mihuko ya gukua mirigo iria irakuitwo ni ekwirwo aya. Kama nchi kama National Police Service mpaka tufanye juhudi juu tuhakikishe hakuna mgeni yote atapoteza pesa hapa kwetu kwa ajili aina hiyo. Eria ya maikitio ngono kurumirira uthuthuria uria ukoretwo githie na mbere kuria David Hoytodel raia wa bũrũri wa Amerika okire gũkũ bũrũri-inĩ kũgũra kilo 150 cia thahabu na akĩrĩha ciringi milioni 37 arĩ ta mbeca cia mbere kuria ngirimiti yarĩ arĩkia kũrĩha mbeca ciothe atũmirwo mũrigo wake nginya bũrũri-inĩ wa Amerika ĩndĩ thutha wa ministry ya wenji wa mahiga ma goro gũthuthuria kĩrĩa David endagĩrio magĩkora yarĩ thahabu ya maigĩrĩra. Eria ya megũkorwo magĩtwarwo nginya Nairobi nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria metereire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Nao aikari aitora rĩa Makima gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro marĩ na makaya igũrũ rĩa mũhera mũru ũrĩa ũrĩ maĩ-inĩ marĩa mahũthagĩra rũĩ-inĩ rwa Tana marĩa ona mambĩrĩirie gũcenjia rangi. Ngũi wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũĩ rũrũ rwa Tana nĩruo rũkoretwo rũrĩ mwĩhoko kũrĩ aikari a itũra rĩa Makima mũhuro wa kaunti ya Embu kũrĩa nĩkuo matahaga maĩ ma kũnyua, ma kũhũthĩra, ma mahiũ na nomo marĩmaga namo. No kwa ihinda ta rĩa mweri ũmwe na nuthu rĩu aikari a gũkũ marauga maĩ maya nĩ makoretwo na kĩhera kĩraiguĩka ona mũndũ arĩ haraya, ũndũ ũrĩa marecirĩria umanĩte na gĩko gĩa kĩoro kwerekerio rũĩ-inĩ rũrũ. Hii unafaa kuharakisha ukuje uangalie vile maji inakaa ili ujue hata ukiwa 1.5 km away unasikia harufu. Asubuhi ukiamka tu mahali tuko kwa maboma ni siweji tupu. Sasa tunashindwa serikali
mnatuangalia. Guoya uria mari naguo ni ati ikinya ria na ihenya riaga kuoyo maya gwikora hatikaini ya mirimo amona ni kuri na amwe ao mambiriirie gukaya ni mathina mada. Na maji yetu imebadilika kwa muda na tunaomba serikali tafadhali mali muko mnafaa kuja mtusaidie kwa haraka juu saa hii tunaangaliwa na magonjwa. Na hii maji natumiangwa na kila mtu. Marahinyiriria thirikari kuingirira uhoro uyu na gutwiria kiria kiraria kingi makiuga maragiye kametarire ciraniro maturiirio itahingaga cia gwekirirwo mai ma miferethi. Hamujawahi tuletea maji, mlituahidi maji miaka 5 ndio hiyo inaenda kuisha. Hamujawahi tuletea maji. Magieterera kiriro kiao kiiguo aikaria ya makima matire na wagwika na mari hamwe na mahiu mao manathie na mbere kuhuthira mai maya ona makiigaga ugima wao wa mwiri hatikaini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Naguo bũrũri wa Kenya o mwaka ũkoretwo ũkĩũrwo nĩ makiria ma atimia 3,500 kumana na kansa ya njĩra ya ũciari. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte namba ĩno nĩ gatagatĩ ga atimia 6,000 arĩa makoragwo makĩnyitikana na kansa ĩno thutha wa gwĩkwo ithimi, akĩenda rĩu a Kenya gũthũrimagwo tene nĩguo kwamũkĩra ũrigitani gatene mũndũ amenyeke naguo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Ngiriabu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atumia magĩte na kanya ga gũthimwo kansa ya njĩra ya ũciari na nyondo na arũme magathimwo kansa ya mũthiori. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni ahithũrĩtie atĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo gũkĩũrwo nĩ atumia matanyihĩire 3,500 kumana na mũrimũ wa cervical cancer o mwaka. O mwaka nĩ tũkoragwa tũna atumia ta 6,000 arĩa makoragwa makidetectwo atĩ mena mũrimũ wa cancer, na specifically mũrimũ wa cancer ya nyũmba ya mwana. This is a cancer that a woman will not know that they are suffering, especially when it is in its early stages. For you to know that you are having cancer, you need to be examined. Muthoni augĩte atĩ andũ acio nĩ gatagatĩ ka andũ 6,000 arĩa makoretwo makĩonekana na kansa ĩno thutha wa gũthimwo. Namba ĩrĩa augĩte atĩ nĩ namba ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ akĩũria Kenya gwĩtĩkagĩra gũthimwo. Ndĩroria andũ nĩ merutĩre, atumia merutĩre mweri ũyũ ũkĩthira na ũkathira rũciũ makorwe atumia nĩ marorie na nĩ marorie kana mena mũrimũ ũyũ wa cervical cancer. Tumeweza kupata watu walikuja tu kwa sababu walisikia kwamba kuna camp, na tumepata kwamba BP yao iko juu sana, pressure iko juu, diabetes iko juu. Augĩte atĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ iranyitanĩra na nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthũrima ga Kenya, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ kwĩna macini cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo igĩthũrima mũrimũ ũyũ. Nĩ njũĩ rimwe na rimwe nĩ rĩrĩa athuri makoragwo makigua ndoni makonaga matĩ kwenda kuthi thibitarĩ tondu ringi na ringi marathi magakora ndagĩtarĩ nĩ abeci mao nĩ eritu mao makegua ndoni kuthi kurorua no riu maundu nĩ maracenjirie. Na nĩ ndiratũrĩte ndĩna guoya onani kuthi kũrĩa kuthimwo tondu ndĩrathi ndirakora ũguigua twana kũngigua guoya kũgweta maundu marĩa ndĩraigangua no nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na niĩ nĩ ngũcokeria ngatho mũno thirikari ĩno. Ngatho muthenya wa ũmũthĩ ni undu wa CS gutwethera huduma eno ya kuthondekwo na nigetha murimo uyu wa cancer utikanine andu tondu ni wonekete umurimo utari mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nao aikari a Rwai Nairobi nĩ moretio mehũge kumana na ũhotekeku wa mũtuthũko wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua mĩeri 3 thutha wa kũrũmwo nĩ ngui ndwaru na gũcoka kũhurũkio. Rinet Njoki wa Kamande nĩ aratarĩria. Haho ya mũtuthũko wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui ũrĩa umerire mathiko-inĩ ma Peter Wachira ũrĩa gũtuĩkaga atharĩkĩrwo nĩ ngui mĩeri 3 mĩthiru akĩgeria kũhonokia mbata yake, na thutha ũcio gũtũra nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ ũkĩrĩkana ngui ĩrĩa mũrũmire yarĩ ndwaru. Ilikuwa na virusi za rabies na kama kawaida alipuuza tu kama binadamu wa kawaida. Kumbe kuna outbreak ya rabies na hatujui. Hakuna sensitization imefanywa na serikali yoyote. So ni kijana ambaye ameenda tu tuseme tu kwa wakati wake hujafika. Mathiko-inĩ make hama mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa 42 aikari na andũ a nyũmba mũgĩte
thirikari nĩonire mĩritho thĩna ũyũ kuona na thutha wa ndeto ĩno kũmenyekana gũtirĩ ũndũ wekirwo. Ni jukumu ya kanjo irudishe hiyo sheria. Kama umbwa hazina wenyewe ziuliwe, kwa sababu umbwa nimechunguza nikasikia umbwa ina mtu. Umbwa zile hazina watu ziuliwe. Zile wenye wako na umbwa wachukue barua ya hizo umbwa. Chanjwe. Aikari marenda arĩa othe mena ngui ikorwo ikĩheo njanjo mũrimũ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũgũtamba na kũrehe ikuũ ingĩ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ nĩ matige kũigino maũndũ manini tondũ wa cira kuma rumwo nĩ ngui atũmire agĩikara ategũthiĩ thibitarĩ na rĩu marigĩrĩria mohoro nĩmo macio wa cira aratũmire akue. So no njuge atĩ nĩ wega kwĩmenyerera na mũndũ na to ngui kĩndũ gĩothe kĩngĩkũhutia tafadhali thiĩ thibitarĩ. Andũ nĩ mamenye atĩ ona warũmwo nĩ kanyamũ kanini ũguo menya atĩrĩrĩ menya ũhoro menya kanyamũ kau no gakũrehere ũgwati mũnene mũno na wĩkore nĩ ũtigire ciana ciaku. Rĩu niĩ kĩndũ niĩ ndingĩmwĩra nguga Ngai amũrathime na Ngai wa cira rest in peace. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Kamande. Nĩ ngatho Njoki wa Kamande. Nao arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathingatĩtwo gũbanga thothaitĩ ciao nĩguo mahote gũkoragwo makĩgunĩka na wendia wa iria na nĩguo methemane na tũrĩa nĩme. Akĩrĩa gĩthomo-inĩ kĩrĩa kĩgomanithanĩtie arĩmi mwena wa Kĩmĩca Kangai, abithaa mũnene wa ũrũgamĩrĩri wa mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte kĩganda kĩerũ kĩa iria mwena wa Mwea kĩrehete mwĩhoko mũnene ũrĩmi-inĩ na wendia wa iria. Boni wa Thuku ena ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ kĩgomano kĩa arĩmi iria mwena wa Kĩmĩca Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũhingũra ndĩri yao ya mbere mwena wa Mwea na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũraga arĩmi njeki wendia-inĩ wa iria. Kuona atĩ arĩmi aingĩ mwena ũyũ makoragwo marikĩte ũrĩmi-inĩ wa nyanya, rĩu makĩũrio kũgarũrĩra na kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa iria ũrĩa ũrĩ na ũguni mũnene. No tuĩka tondũ Mwea atĩ andũ a Mwea matihotaga kũrĩithia ng'ombe tikũhota matangĩhota nĩ gĩthomo matarĩ nakĩo na nĩkĩo Kangai Fresh Dairy Cooperative Society ĩtĩte gĩthomo kĩa mbere nĩgetha members mathomithio tũnyitanie na thirikari. Rĩu members makuma kĩrathi kĩrĩa gĩa kuga atĩ gũkũ ng'ombe itingĩkũra na tũrambĩrĩria andũ acio nĩo makũgũra shares. Nĩ kuga iria ritũ thĩinĩ wa Mwea rĩtigũcoka kũrĩra thĩ nĩ ũndũ nĩ twagĩa cooling plant bara tũrĩigage iria rĩrĩa rĩringĩ tũkongania KCC kana Brookside magoka makagĩra iria kuma thĩinĩ wa cooling plant ĩno itũ. Abithaa nene ya ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ no njĩra ya kũruta mũrĩmi ũkombo-inĩ makĩria wa tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo makĩoya kanya gaka harĩ kũhĩtithia mũrĩmi. No ũngiuga ũrĩme nyanya nĩ ta kũthaka karata whereby ũkũhũthĩra ngiri ciaku 100 kana 200 ona 500 ndũbota gũcokanĩria ciothe ikatuĩka nĩ cia tuĩka kĩũrĩranda. Turona tucenjie kana tu diversify mĩethere ya maũndũ kana wĩigithia wa ũtonga witũ. Gũkũ rĩu ona andũ matũgũragĩra silage nĩ andũ makuma kũnene rĩu twage kanya gakwe ithuĩ ene ithuĩ tũrĩthĩagĩra mabembe maitũ tũkathondeka silage koguo nĩ indo cia kũbe ng'ombe citũ tũtĩrĩthiaga kũnene indo tũnacio ni ũtonga ũbara tũrĩ gũndũ gũkũ. Kĩganda kĩerũ kĩrĩa kĩrugũrĩtio gĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi kuma mũtithi Kangai oro hamwe na Kanyeki-inĩ. They will have an organized way of marketing their milk, so this one will avoid them from being exploited by the brokers. Yeah, and then they will have that formal way of marketing their milk. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmĩca Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Na rĩu igoti rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo nĩratabanirie gĩthomo kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ motungata ma igoti na mĩtaratara yarĩo o kuma kwandĩkithia cira gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Mũingĩ nĩ ũragĩrĩra mweke wa kũria ciũria ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte megiĩ magoti na njĩra cia gũtuithania macira matagwĩkinya magoti-inĩ. Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Matongoretio nĩ acirithania anene a igoti rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, maabithaa a igoti nĩ magĩte na mweke wa gũbundithia mũingĩ motungata marĩa maheanagwo igoti-inĩ. Mũcirithania mũnene wa Gĩcingũmi agĩtarĩria macira marĩa makoretwo makĩandĩkithio na gĩkĩro kĩnene igoti-inĩ rĩa Kamwangi. Ora rĩrĩ rĩa Gatũndũ macira marĩa marorehwo igoti-inĩ mainly nĩ ũici wa mĩmera ta avocado, ũici wa ndũma na maũndũ ta macio ũguo. No nĩ tũnotete ningĩ andũ
nimendete kurua muno. There are many assault cases na assault causing grievous harm. Mwanini wake mucirithania Elizabeth Chesoni akira muingi wa Gatundu no korwo muingi ni ukoretwo ukiurio kuiguithaniria nja wa magoti ti macira mothe mabataire ni kwariririo nja wa igoti ta maunyitani wa kiahinya na uici wa kiahinya. Tunaweza kujadiliana, lakini kuna makosa mengine ile hatuwezi jadiliana. Makosa ya watoto kushikwa na kubakwa, hiyo hakuna kuongea, hiyo tunamalizia huko. Pombe imepigwa marufuku, and we want to thank our magistrate a lot. Magistrates, tunawashukuru sana kwa sababu mmetusaidia. Si bangi ni nyingi, si tunavuta bangi kuvuta. Muingi oho ukimenyithio mutaratara wa kwandikithia cira ni uhuthite na kuria riu mundu kiumbe angihanda cira igoti-ini kugerera thimu yake kana cyber. Wena email yaku uguthie haria ha Google wa Google ni ukuona kindu gitagwo judiciary e-filing. Wahingura hau uguo igugwithia email yaku na gibande giaku na namba yaku ya thimu. Wahingura account iyo ni yagwitikiria igoti-ini ukoragwo ugifaira cira waku. Ndona to nginya uturehere maratathi uguo na guoko no ufaira wi kuria nginya uri. Ana thie mugakora macira maraikara miaka igana na matari macirwo. I think record ni moigua. I think we are at 80% ya macira clearance goko. Koguo nitugacokeria igoti ngatho ni opportunity yo. Gwokire uguo aikari aria marekinyitie makigena mweke wa mwanya wa kuria ciuria cia maundu maria makoretwo makimathumbura matari na macokio. Mtu wa bodaboda ameshikwa na kitu amebeba ya kuibiwa na hakuwa anajua, yeye amepewa kazi abebe, lakini hata akifungurua roho iwekwe kwa meza isomwe, hakuwa anajua hiyo kitu ni ya kuibiwa. Atafanyaje? Ama akishikwa atahukumiwa kama mwizi ama itakuwaje? Mugunda ndamwenderie ka ithatu gakienda kumenya uyu urokire wa gathatu ri aratwikire atia mugunda wake no wanene hakurira twandikaniria nake. Mugunda ucio no wakwa kuma kugura tugurite ithweri no rutiro wageria kurutwo o cia ithatu no riu urarutwo cia ithatu na kia kimwe. Grifotra Inoro TV kuma igoti-ini ria Kamwangi Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho Weru wa Mwangi na wathuri Ajuri Njeke kumatigania na igembe ni marorunganite marorete wabici cia munini wa commissioner magitetia ni wongerereku wa ciiko cia uhaũku wa ugitiri. Marauga ikuo ni cingihite muno muhaka-ini wa Meru, Isiolo na Samburu kuria arĩithia eri mahiũ meriga kũragwo na magana ma mahiũ makaiyo. Maragwetania wongerereku wa ciiko icio na njama ya kuhamurithia aria makoretwo magĩikara mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ na taito thengia wa kugairwo miaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Mosito yote hii mzigo tunatuika ile mtu anaitwa Murkomen bekani mwake abebe, sababu hii watu wote wanakufa akiwa anasimamia. Sisi tunaona ni kama tumetangwa na serikali kwa sababu hakuna kitu tunafanyiwa. Sasa sisi tunafanya ukimbizi kwa serikali, atuoni msaada. Mimi naomba hivi, rais mwenyewe asikie yale tunaongea na kilio ya Meru asikie. Tusiwe ni kama watu wanaongea huko tu foreign au kama tujulikani tuambiwe. Mimi nasema hivi, ajaribu kabisa Murkomen. Ile maneno alisema atasaidia wa Meru, basi asaidie tuone kutoka leo kesho na kesho kutwa. Ikiwa si hivyo atuongoze tuende kwa rais. Na kila siku unasikia watu wanauawa. Ni kitu unaongojea nini tena ukiwa kama minister wa security? MPs wetu na waomba. Hii ni aibu kubwa ya Wameru wote. Hatujawahi kusikia hata siku moja ukienda mbunge kuuliza mbona watu wanauawa wanaziko kila siku. Wambunge aibu kubwa katika Meru mzima. Imekuwa ni kama jambo la kawaida. Mtu anabeba mifugo yake kutoka Northeastern, anakuja na mbuzi zimejaa lori, anakuja anaingiza kwa kichaka. Hakuna kichaka pale ambayo haina mtu. Kila mtu ako na namba. Ile kitu imebaki peke yake ni title. Na tungeomba serikali njia moja ya kumaliza hii shida ambayo tuko nayo kubwa zaidi. Hii shida ya mashamba ishe. Titles ni kitu ambao serikali ikitaka kupeana hatuwezi maliza 2026 bila titles. Na gavana wa Madera niwe Aden Karif
igituo kimuri-ini akiendwa ataririe uria mbeca cia kigina gia guthaitira mogwati ma hina hi ciahuthikire. Kaharifu ria urari mbere ya Senate eteteire ati mbeca imwe ciahuthikire uguri-ini wa irio cia uteithio hindi ya kimera kia ng'aragu nacio ingi ikigura mingurwa no indi maseneta ni mekirire nganja magikuira uhuthiri moru wa kigina kia muingi. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. We are just mentioning the challenges. Ari mbere ya kamiti ya Senate igi mathabu ma muingi nere togorego ni Senator wa Homa Bay Moses Kajwang, Governor wa Mandera Adan Khalif ekorete haceke akiremo gutariria kiria ekite na ciringi milioni 449 iria ciafatie kuhuthika kwitana na mogwati ma hinahi. You have also reported that 349 million was spent on relief food items. Give us the assurance and tell us the test that you carried. If you assure us, we will move to the next issue. Governor Khalif atariria ati milioni 349 ciahuthikire kugura irio cia uteithio, nacio milioni 32.2 ciahuthikire tabarĩra-inĩ cia maĩ, nacio milioni 12 ikihuthika mubango-inĩ wa gutirira family iria hinyĩrĩrĩku. No ĩndĩ maseneta nĩ mekĩrĩire nganja ndeto ĩno. It's very difficult to know who got a truck of water. It's very difficult to know which animals got the feed. Kiria kirigithĩtie maseneta makiria ni uria ciringi milioni 55.9 ciahuthikire kugura mĩũngũrwa ya kuhanda o rĩrĩ kwarĩ kũmagaru na gũtirarĩ na mbura. Kĩũria kĩnene yarĩ mĩũngũrwa ĩno yarĩ ya mĩmera ĩrĩkũ na yahandirwo kũ. Because when I hear seedling, I know a tree. I've been to Mandera. I think we were invited to the senator's farm along the river there. They grow fruits, they grow mangoes, they grow all sorts of things. But it is something that is ascertainable. If I give farmers 10,000 avocado seedlings, I should be able to point and say those ones are the trees. Was that correct? You know the money we are discussing, Governor, 55.9 million, can do around 55 ECD classrooms or can do a number of water tracking in the area. So the question is as simple as this. Can you attach the seedlings, the money to seedlings and the seedlings to the farms, to the farmer? So 55 million worth of seedlings. How many were they? I don't have the numbers, but I can tell the that what type of... No, don't answer that. Deal with 55 million worth of seedlings. We have seedlings we supply to farmers along the river, all the way from BP1 to Malkamari, that is one, all types of seeds. Riu kamiti no ya Senate kienda muhuthirire wa mbeca ici uthuthurio na kinyi na rekodi ciruto cia wira wa uria mbeca ici ciahuthikire. What we are asking the Auditor General to do is to do a more thorough investigation on the 349 million spent on relief food, 32.8 million spent on tracking of water, 55.9 million spent on seedlings, and 459.9 million spent on education benefits. I said that should have been the right thing, and I said we're going to take the internal control to make sure that we provide the list going forward. Girifotera Inoro TV, jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21 twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya tũracoka. Wajira maria mahanikite maria mahanikite thutha ihinda inini no gũkorwo ũkĩmamenya. Rĩu nĩkĩo tarandarĩria maũndũ wega. We no ũreciria famĩlĩ ĩyo maũndũ mega. Andũ arĩa makoretwo matagũkwĩhoka. Famĩlĩ ĩrĩa ũtarĩ waregana nayo onarĩ. Andũ arĩa matakũhete kĩndũ kĩngĩ tiga ruo tu. Tata rĩu niĩ ndigĩtie ikinya rĩmwe na ngoro ngĩtuĩka mũtumia wa Nitia. Ndiũĩ maũndũ macio no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ rĩu Sathi atanamba gũka gũkũ twagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra nĩ twamba kũruta Krishna gũkũ. Rugano rugutuma urire na utheke. Ritu gakwa. Mwenge. Wende no mene. Rugano rwina njatukano. Tora haro cia kuona ku. Ungumania. Wiru. Guthianira. Ona mwitakunyo. Mugondo no najeteta. Oyo. No kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me.
nĩ kanya kaiyũire mwaki wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Ithanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki magĩte na mũcemanio wa gũthondeka njĩra njega cia ũrĩa makũnyitanĩra na thirikari matanyĩte kwendikithĩria thirikari mĩtaratara ya kũhũthia wonjoria, kũheo ngombo na njĩra ĩtarĩ mĩhĩnga mĩingĩ gwata gwetha thoko ya indo ciao. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. In terms of these things we have written. Onjoria ya macemanĩtie kũnora na maũndũ megiĩ wonjoria na ũrĩa mangĩhũthia mũrutĩre wa wĩra. Leo imekuwa siku kuu kwa sababu tumekuja kugundua kwamba, na haya ni mambo tumegundua kwamba wanabiashara wanaelewa kwamba biashara na serikali haziwezi achana. Augĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa ahũri a biacara matakoragwo makĩmenya mĩtaratara ya thirikari, ũguo magatũra metigĩrĩte kwĩyumĩria na nĩ ũndũ ũkunderagia wonjoria wao. Sisi kama wanabiashara katika hii kaunti ya Laikipia, hiyo ndio tunataka kusikia, ambapo tunatakikana, we are involved and we are part and parcel as far as the running of Laikipia is concerned. Not just kufanya biashara kiholela holela, ili basi kujua ya kwamba serikali inatujali. Tumetafuta njia ambazo zinaweza fanya biashara zetu ziendelee mbele. Na kwa ukweli nina uaminifu kwamba yale mambo tumezungumza leo yataweza kutusaidia kuweza kudumu biashara zetu hapa katika Laikipia especially. Atuĩte itua rĩa kũgĩaga na cikaro na honge itiganĩte cia thirikari na atongoria nĩguo kũmahe mũgambo wao wĩgiĩ ũrĩa mangĩenda mawatho mathondekwo. It is important, tumeona ni haja sana wanabiashara sasa kujihusisha na mambo ambayo inaendelea katika serikali. Tukiwaachia tuwaite wanasiasa, tukiwaachia wanasiasa peke yake watuelekeze bila uhusiano, inakuja sasa kudhurumu biashara kwa sababu ni kama watu wanaenda safari na hawaelewani. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akĩũria ahũri a biacara gũthondeka ndũgũ na thirikari nĩguo matithithanie maũndũ-inĩ megiĩ gũkũria biacara, ngombo, gwata gwetha thoko ya indo ciao. Ile tunaita political risk, yaani wakati serikali ikibadilika kunakuwa kwamba tatizo lingine ni policies zilizokuwepo zikiondolewa na hali mwanabiashara kwa katikati ya biashara zake. Kwa hivyo mimi nimeona ni jambo la busara sana. Mimi nakubaliana na Bwana Kabugi, inafaa vikao hivi viendelee kwa wingi sana kuchangia kuhusu mwelekeo ama direction, the future of our republic. So it's very very important. Wonjoria ya meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩcemanio teno nĩguo makũranie kĩwonjoria handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nake mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ arakorirwo oragĩtwo mwena wa Kandas taũni-inĩ ya Narok. Kũringana na maabitha a borithi, mũndũrũme ũyũ onekanire rũcinĩ arĩ na nguraro njũru mũtwe-inĩ wake, na rĩu maabitha a borithi nĩmambĩkĩte ũthuthuria gwetha arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ. Wanyoike wa Mbũgua na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na OCPD wa Narok ya gatagati, Benson Papa mwĩrĩ ũyũ wonekanire nĩ mũtwarithia wa nduthi mathaa ma thinacara na maabitha ake mekinya nĩgetha manjie ũthuthuria. At about 6:30, the border operator reported through telephone call to Narok police station that he has seen a body of a human being lying in the trench. Police officer from Narok police station, led by the OC crime, rushed to the scene, and on arrival, an adult male African lying in the trench. On examination of the body, it had an injury on the head caused by a blunt object. Akiuga nĩmegũtigĩra ũthuthuria nĩwekwo na kũhoya aikari a Narok metĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩgetha matigĩrĩra mareka ciĩko ici nĩmaikio ngono na kũria aikari a Narok matigakorwo na wagagu o wothe, ũndũ ũrĩa oho warĩtio nĩ MCA wa taũni ya Narok Douglas Masikode. My message to the resident of Narok is that let's share information that can lead the police
bring this culprit to book. Na Narok imekuwa on a hotspot kwa mambo ya killing, na hatuwezi taka tena kusikia hilo swala linarudi rejelea tena katika mji wa Narok. Hii ni mji ambaye iko na watu wengi sana, na ni mji ambaye iko na vikosi vya serikali. Masiko akiuga nĩ kĩeha kuona Narok ene yatuĩkire mũthubarĩ ĩndĩ ciĩko ta ici no cironekana na kũria maabitha a borithi matigĩrĩre nĩ mongerera maabitha arĩa a kũrũra ũtukũ. Again, remember this is a municipal town. We are entitled for a 24 working economy. So hata kama kuna shida ya walevi, hatujawaambia hapa sasa mzunguke mkiharas wananchi. Munafaa kuhakikisha muna strengthen na kutighten security kila mahali. Owakoria mũingĩ wa Narok wĩtheme kũgera kũrĩa kũrĩ na andũ motuko, kuona Hakadas nĩ handũ harĩ nduma mũno, akiuga nĩ gũtigĩra matawa nĩ macokio mwena ũyũ. Ni kuomba wananchi tafadhali, mahali ambaye unaona usalama wako sio mzuri, hauyuko sure, tafadhali avoid those places. Avoid those places ili usalama uanze na sisi kabla tuweze kuchungwa na polisi. Ũndũ ũyũ ũkĩte kuona kaunti-inĩ ya Narok ũici na njũragano nĩ ciongererekete kahinda ka mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, na haha ndũgamĩte nĩho mwĩkũĩrwo wa ũici wa nduthi acinĩirwo nĩ atwarithia nduthi kiumia kĩhĩtũku, makiuga rĩrĩa manyita mũici mamũtwara harĩa borithi, maabitha a borithi makoretwo makĩmũrekereria, na nĩkĩo mekire gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na ruo ruhonge rwa gikundi kia marigitari akũmbũka nikio Amref ni mambĩkĩte mũbango wa gwaka irathi ithano njerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutuya gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru arĩ ta kĩririkano kĩa mũtino wa ndege ĩrĩa yagũire mwena wa Mwĩhoko mwaka mũhetũku na kũraga andũ 6 arĩ hamwe na aruti a wĩra a rũhonge rũrũ. Moses Gige nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mutuya Mwĩhoko Ruiru nĩkuo mũingĩ arutwo na aruti a wĩra a rũhonge rwa Amref rũrĩa nĩ rwa mandagĩtarĩ akũmbũka magomanĩte arĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na mũingĩ. Haha arũgamĩrĩri a Amref makĩranĩra gwaka irathi ithano njerũ arĩ ta kĩririkano kĩa mũtino wa ndege yao ĩrĩa yagũire itũũra-inĩ rĩrĩ na kũraga andũ 6 mwaka mũhetũku, ũmwe wao arĩ mũrutwo wa thukuru ũyũ. Together we identified the key priorities including education, access to health services, family support and environmental stability. It is with great humility that I announce Amref Flying Doctors' commitment to construct a classroom block here at Mutuya Comprehensive School with the support of our partners. Mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega amu irathi ici nĩ cigũteithĩrĩria gũthathaũra mũhatĩkano wa arutwo. Thukuru ĩno nĩ thukuru ĩmwe ya iria njerũ mũno ĩna mĩaka 4 yambirie na ciana 100 no nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ gũkũ itũra rĩa Ruiru kahinda kau ka mĩaka 4 rĩu gũkũ kwĩna ciana makĩria ya 1,600 koguo cukuru nĩ ĩkoretwo na thĩna wa irathi ko ithuĩ NGCDF nĩ yakĩte gũkũ kĩndũ irathi 17. Aciari na atũri a Mwĩhoko makiuga no mahahũkaga maririkana mũtino wa ndege ĩyo. Mũtino ũcio wahanĩkire wa ndege wahanĩkire tũrĩ nyũmba, twaiguire tarĩ kĩndũ gĩoka gĩkĩgamba bu, gĩcoka gũthiĩ tũgĩkora andũ maihũrĩte, andũ othe arĩa monire mũtino makĩrutwo tũrĩ hau. Rĩu tũkinyaga hau gacĩra-inĩ twaririkana mũtino ũcio rĩ, mũndũ akaigua wa mako rĩmwe, nginya ciana nĩ ciguaga hadi ndio pale mahali ndege ilianguka. Ciana citũ cikaraga ũguo cikaigua ĩyo ndege, ũkaigua nĩ ciamaka tũgaciha pole iwe cianguka. No rĩu rĩ nĩ tũgĩkenete nĩ kuona nĩ macoketie makinya na thutha na magoka gũtwakĩra kĩrathi. Aciari a Mwĩhoko maugĩte rĩu kwĩna mwĩhoko atĩ mũhatĩkano wa arutwo ũrĩa ũrakoretwo thukuru-inĩ ũyũ rĩu nĩ ũkũnyihanyiha. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Mwĩhoko Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na arĩmi a makadamia nĩ merekeirie haho wa kũharagana kwa ũrĩmi wa makadamia kũngĩkinyanĩria atĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa kuga makadamia mendagio marĩ makonyore nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra, kuona nĩguo ũcũngĩrĩrie gũkundera kwa mathogora ma makadamia thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi aya rĩu marenda mũrĩmi aheo wĩyathi wa kwendia makadamia make kũrĩ mũgũri ũrĩa akwenda atagũtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari, kuona wĩyathi ũcio watũmĩte thogora kwambatĩra nginyagia ciringi 200. Thũri wa Mbogo nĩ aratarĩria.
Thutha wa thirikari kuhinga wendia wa makadamia nja wa bururi matari makonyore, riu arimi na endia a makadamia matũra-inĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩria kũhotoma gwa biacara na ũrĩmi wa mũmera ũyũ. Arĩmi marenda kuona mbia mĩhuko-inĩ yao, nĩ tũramonia o rĩngĩ na rĩngĩ section 43 ĩhote kwengutio nĩgetha mwaka ũyũ arĩmi mone mbia. Ta rĩu ũngĩrora afu ima na mũcemanio haha nao na matiga maugo na matina na bei ya mũrĩmi na makadamia rĩu kiumia kĩu kĩrathirire maragũragwo nginya ciringi 4 na ciringi 30. Twende rĩu makadamia mambate maũndũ nĩgetha mũrĩmi one ciringi 200 kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ magũragwo, na tũroria nginya thirikari ingĩrĩre. Koguo ndũngĩra mũrĩmi atĩ ũgũtwarĩra ng'ania atĩ nigetha meherie andũ arĩa maramagũragĩra makadamia kuma ciringi 150 mambĩrĩrie kwenderia andũ arĩa maroraga makadamia makamatua kano mamagũrĩra na bei ya thĩ. Maugĩte mwerekera ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata wendia wa irio AFA ndũrĩ na mũthingi, kuona nĩguo ũtũmĩte mũrĩmi athiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo makadamia ta rũhiũ rũtuĩku. Kĩrĩrwo mawatho nigetha magũithie nigetha makadamia maume bei ya thĩ, tondũ nĩ processors tumetereirwo magũre section 43 yeherio na nimeka kindu gitagwo public participation. Ni mwahĩtũkia ũguo? Rĩu nĩ morĩtie minista wa Girigasha Mutahi Kagwe kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi na thũgũrĩ ya makadamia bũrũri-inĩ nĩ wagacĩrio, kuona nginyagia rĩu matirĩ maraheana thogora wa ngandamia ona thengia wa thoko ĩno kũhingũrwo kuma tarĩki 1 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Mutahi Kagwe tũrore ũhoro wa makadamia, ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩkire mũno tuhana arĩmi na nginya rĩu ona arĩa maroka nao gũtũgũrĩra rĩ onao monekaga marĩ o ahinyĩrĩrĩku, tondũ maroka kũrĩa maratwara rĩ marerwo atĩ ngandania nĩ cia gwakuorĩte. Ithuĩ nĩ tũĩ ngandania nĩ koragwo ĩrĩ ngũrũ, tondũ twaringa nĩ tũrũmaga na tũkaigua nĩ ngũrũ. Mutahi wa Kagwe haha nĩ andũ akumararĩra nĩ arĩmi akumararĩra makadania marauga section 43 yengutio nĩgetha tũhote kuona mbia, nĩgetha mbia cia makadamia harĩa ciothe ciarũma andũ mahote gũteithĩka. Mi harĩa rĩ ndoĩ thogora ũrĩa ũkoima mweri ĩmwe matiendaga kuga no korwo nĩ NIS nĩ kũngĩramenyeka mathogora nĩ marĩkũ. Koguo tũkuga makadamia marekerio ta maembe, tondũ watho ũcio kuma hĩndĩ ya wekĩrirwo 2011 cashew nut nĩ yathirire Kenya. Ũguo mũrĩmi agũrĩrwo makadamia make ũru mwaka wa 2026 no mĩtĩ ya gũtema, na tũtingĩenda ũguo. Tũkwenda mũrĩmi akorwo ena haki ya makadamia make na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ akoragwo nayo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Nayo thirikari nĩ thirikari twetigĩrĩre mbeca iria iheagwo andũ arĩa akũrũ o mweri rungu rwa mũbango wa Inua Jamii itiracererwo nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athomi a Karangatha o rĩrĩa akũrũ aingĩ matũra-inĩ makoretwo magĩtetia nĩ ũndũ wa mbeca ici gũkorwo igĩcererwo. Simon Gure no horo makĩria. Mwena wa Karangatha Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo ũmwe wa aikari a kũu arekinyĩtie hamwe na arata ake gũkũngũĩra mũthĩ wake wa gũciarwo na njĩra ya mwanya ya gũtuga akũrũ. Thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra mbeca iria akũrũ maheagwo o mweri nĩ ciamakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aliweza kusaidia ciana iria cirĩ cia ndigwa cirĩ children's home na aciari arĩa akũrũ marĩ na mathĩna nĩo tũteithagia tũkamahe irio na tũkamateithĩrĩria na ũteithio ũrĩa Ngai atũhotithagia. Ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũngũĩra birthday yakwa. Birthday ciakwa ciothe njĩkaga na aciari arĩa akũrũ, na ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ Kinangofu kũndũ gwĩtagwo gwa Karangatha nĩkuo tũgũteithagia aciari kũrĩa twahota gũteithia aciari makĩria ma 200 na no hoe thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya mwĩtĩkĩra kũririkana aciari arĩa othe akũrũ. Twĩna aciari aingĩ mũno counties nyingĩ mũno nĩ twĩtagwo kũndũ kũingĩ mũno tũhe aciari irio, ona angĩ nĩ magaga gũbatara ũteithio mũnene, ũkaigua andũ marakũhoya o mũtu wa kũrĩa tu tondũ andũ nĩ ahũtu mũno. Aikari maugĩte akũrũ aingĩ arĩa mehokaga mbeca icio matũra-inĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno rĩrĩa mbeca icio ciacererwo, na ũguo makenda cikinyagĩre akũrũ acio hatarĩ gũcererwo. Ingĩenda kwĩra thirikari nĩririkane mũno andũ akũrũ, tondũ ta rĩu rĩera nĩ rĩthiĩte rĩcenjetie, gũgakorwo nĩ kũrara mũno, andũ akũrũ makaga gĩa kũrĩa, koguo makaga gũcerithĩria nĩgetha akũrũ makagĩa na kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ ĩna indo ciothe, ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmaririkana na mbeca ici cia akũrũ, matige gũtindaga atĩ macerithĩirio. Ũiguaga ndathiĩ na kũu mĩgũnda-inĩ ũkaigua mũndũ ndirĩ ndaheo kĩndũ, na ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩte kũmandĩkithia, rĩu ũngĩ akiuga atĩ njikarĩte mĩeri 3 mĩeri 6
na riu ri aciari acio akoro ri makoragwo matigairwo nginya ciana ciao. Oho aria maumagarite na makona warie ne mathingatitwo gucokagia makinya na mucie niguo makanyita itemi hari tabarira cia ukuria matura-ini o hamwe na guteithiriria aria matehotete. Mũgĩkũyũ augaga ngemi ciumaga na mucie nikio njikaraga ngacoka na njukaga ngadĩragĩria mwaka ũmwe ngacoka Nyandarua nona mwaka ũyũ ũngĩ kwahotekeka tũgũcoka oro gũkũ tũteithĩrĩria aciari tondũ twĩna aciari aingĩ mũno gũkũ Nyandarua marĩ na mathĩna angĩ nĩ arwaru nĩ bedridden matihotaga kuma harĩa marĩ na ciana ciao rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa kũmateithia nĩkĩo nĩtwendaga kũmaririkana rita rĩmwe mwaka tũkamahe mũtu na tũgakenanĩra nao kĩheo kĩa birthday yakwa tũkarĩanĩra nao keki tũkagoca Ngai na mũthenya ũcio tũkenagĩra na njĩra ĩyo. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ mahĩmbĩria ũndũire wao hamwe na gũtĩa ũndũire wa arutwo angĩ arĩa mathomaga hamwe thukuru wa mũthingi wa Hospital Hill mwena wa Westland gũkũ Nairobi nĩ ũthaganĩtie mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire hamwe na mangĩ nĩ nginyagia gũkũngũĩra taranda na iheo cia arutwo igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe aciari na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena ũcio tũhiũke thukuru-inĩ ũcio tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Sam Njuguna atumenyithie maingĩ. Ngatho cia mwanya muno na nĩ motogo atarĩria hũrĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hospital Hill nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũgĩcũrania kana gũgĩkũngũĩra ũndũire wa arutwo matiganĩte thĩinĩ wa thukuru ũyũ oro ũndũ ũmwe na gũgĩkũngũĩra iheo na taranda cia arutwo aya nĩ thĩinĩ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhĩmbĩria mĩikaranĩrie yao gatagatĩ-inĩ ka arutwo ene oro ũndũ ũmwe na gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo ona magĩkĩonania taranda nja wa gũgĩkorwo marĩ mabuku-inĩ. Hĩndĩ ya mbere thiĩte na mbere kwamba kũnyitanĩra na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũthĩ ũyũ na nĩ gĩtũmi kĩa gũgĩkorwo magĩkĩũthaganĩtie. Karibu sana mwarimũ gũkũ kwa ceceni ya Inoro TV nĩkwenda twambie na rĩtwa tũtarĩrie hihi mũthĩ ũyũ rĩ ũramũteithia atĩa mũrĩ ta thukuru? Thiĩ ta thukuru wa Hospital Hill kũrĩa ndĩratongoria ndĩ ta mũthuri wĩtagwo Gabriel Nderi wa Ngũrĩng'a nĩ mũthenya ũratũteithia mũno gũtũma ciana citũ cigĩe na ũhoro wa kwĩmenya kwĩyenda na gwĩkũngũĩra na gũkũngũĩra ona maũndũire mothe kuma mĩena na mĩena thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũno marĩtwa makwa nĩ Tabitha Mungai nĩ mũciari mũthure thĩinĩ wa cukuru ũyũ na ndũmagĩra kĩrathi gĩa 6 thĩinĩ wa PE Association na reke njuge mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno gĩkĩ nĩ rĩonanio rĩa kerĩ rĩa ũndũire witũ thĩinĩ wa cukuru ũyũ na cukuru ũyũ nĩ ũkĩrĩte na njĩra nene mũno tondũ in the whole sub county ũcio cukuru ũyũ noguo ũkoretwo ũkĩgĩa na mĩonanio thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi na nĩ tũkenete mũno tũrĩ aciari na nĩkĩo tũnyitanagĩra na cukuru nĩgetha tũrehe maũndũ ma gũtũma ciana citũ ciũkĩre thĩinĩ wa taranda ciao tondũ CBC rĩrĩa yokire rĩ nĩ ya maũndũ megiĩ kũruta taranda cia ciana away from maũndũ ma gĩthomo ũguo he maũndũ maingĩ mũno ciana ireka na makahota gũkũra thĩinĩ wa maũndũ macio ta mĩonanĩrie ya ũndũire witũ na reke tuge nĩ tũkenete mũno tũrĩ aciari. Mũthia makĩria ngoro ngĩkĩnyitanĩra na abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Westlands nake agĩtũtarĩrie mũtaratara ũyũ rĩ nĩ arona to hĩmbĩirio na mathukuru marĩa mangĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Karibu sana Inoro TV twambĩrĩrie na rĩtwa twĩre mũthenya ũyũ rĩ nĩ ũrona tũrakorwo ũrĩ na kĩgunĩro gĩothe kũrĩ arutwo? Marĩtwa nĩ Julia Komunga thũthĩrĩria harĩa mareka maũndũ maya ũguo maratembea ĩyo tũreta catwalking monanio macio nĩ ũkuona mwana ũmwe aroka ahana mũtwarithia wa ndege arĩ mũborithi arĩ mwarimũ ndagĩtarĩ koguo already mwana ũcio nĩ aragĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na meciria ma kĩrĩa agatuĩka na koguo akageria kũmodel kĩũndũ kĩu na koguo nĩgetha gĩtuĩke reality mũtũrĩre-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inoro TV ma thukuru-inĩ wa Hospital Hill nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westland gũkũ mũciĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Nao family itanyihĩire 2,500 iria hinyĩrĩrĩku kuma gĩcigo kĩa Wajir ya mũhuro nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio na maĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Ũteithio ũyũ ũkinyĩrio matũra marĩa mahatĩrĩrĩke mũno nĩ ng'aragu ĩno kũngĩ mahiũ ta ndigiri makĩambia gũkua na ciana cikaremererwo nĩ gũthiĩ thukuru. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ng'aragu yambĩtie gũtambata mwaki
kaunti nyingi bururi-ini na makiria rugongo rwa bururi. Honge cia thirikari na itari cia githirikari ni ciambitie gutwara uteithio wa irio kuria kuhutie. Actually, the situation here on the ground, people are suffering. There is severe drought. There is a lot of problems. There is no food in the houses. There is no water, and we get water from Wajir, which is 86 kilometers from here. Kaunti-ini ya Wajir, matora maingi ni mahutitio ni ng'aragu kumana na kimera kiraihu kia riua. Family nyingi cikihatiririka na kungi ona ciana cikiremwo guthii thukuru kuona ona cukuru nyingi mubango wa irio cia muthenya ni wambitie kurugama. You see here is Burder and the donkeys are dying. The donkeys have no water. Aikari a matora maya na aria ni arithia mahiu maracungiriria kuoya ng'endo ndaya gwetha mai kuria ona mahiu mamwe ta ndigiri mabetie gukua. And a lot of assistance. There is no borehole. There is no single borehole in this area of Burder. There is no borehole whereby people can even get some little water. We have to buy water for 35,000 Kenyan shillings. There is a severe crisis and children are not going to school. The feeding programs in the schools have stopped. We are grateful to this aid. We are grateful to the national government. Aheani a uteithio uyu ni moretie honge cia thirikari na iria citari cia githirikari ciike mituki gutwara uteithio wa irio na mai ona irio cia mahiu. Some water in the previous village that we just passed it a few minutes ago. We are almost approaching the holy month of Ramadan, so we are appealing to more donors to reach us, and we are as the representative of the people of Burder. Family citanyiheire ngirigiri nicio igurikite no teithio uyu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Na bururi wa Kenya uri gatagati-ini ka mabũrũri ma thĩ maria magumagirwo ni marũrũ ma ng'aragu na kaingĩ ng'aragu ĩno ĩhutagio na kũrĩa ĩterĩgĩrĩirwo kumana na ũritũ wayo. Mũkũmbĩre wa ng'aragu rĩu nĩ wanjĩtie kũiguĩka icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri tige na thutha. Ngoro cia arĩmi ikĩinamio nĩ kũhororekera kwa mĩmera mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa mbura thutha wa kumbĩka makiri ma mbeca tĩri-inĩ. Atoria Wambui wa Macharia aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu. Arĩmi rĩu maumanĩte na gwetha njĩra ingĩ cia gwĩtiria marũrũ maya ma ng'aragu thutha wa dalili ciothe kuonania ũhoti wa bũrũri kwĩhũnia ũnyitĩrĩirwo nĩ karũrigi gaceke. Mukufiria wa ng'aragu Kenya uraigwikira o kuraya no uria matuko maratirũka noguo mũrurumo ũyũ ũrathi wongererekeire. Ucenjia wa rĩera na makirimera ciatukanĩire arĩmi o kuma tene no mũthĩ ũyũ mũrĩmi ndamenyaga ihinda rĩa kũhanda kana kũgetha. Kĩo gĩake gĩkiunjugĩrwo nĩ ucenjia wa rĩera no na gũtuĩka amwe nĩ meigĩire mũthithũ makũmbĩ-inĩ harĩ bata wa gũikara wĩhũgĩte amu mbũri ya ngĩa yaringĩrĩra no ũguo bata ũringagĩrĩra. Ugituĩkania matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Murang'a ukirora uri kuraya urona ũruru wa mĩgũnda no wakuhĩrĩrio gatũngwo nĩ mbica ngũrani. Bebe arĩmi maratanyĩte kwambĩrĩria kũgetha mweri-inĩ twerekeire wa kerĩ itirĩ kĩndũ mangĩgetha tondũ kĩrĩa kĩrĩ mĩgũnda nĩ mabebe matheri no na kũngĩ thutha wa kũrura iracokire kũhoha. Twĩna thĩna mũingĩ mũno twarora mĩgũnda nĩ ĩrambire mbura ĩraga tũraga gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ ona kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarĩe na kĩmera kĩu kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ tũragethia nĩ tuge ona kuma imera inya ithano tũtirĩ kĩndũ tũgethete no ng'aragu. David Muhia nĩ mũrĩmi mwena wa Sabasaba na agĩthiũrũrũka mũgũnda-inĩ wake kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ make arĩ kũrĩa akuona mbembe cia kũrĩa tondũ ndarĩ na cia kũgetha. Ino nĩ thigio ici nĩ thigio ici kĩndũ cigĩka taici. Muhia aroiga mbeca iria ahũthĩrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kĩmera-inĩ kĩu aracitara ta hathara iria gũtarĩ mũndũ ũngĩmũrĩha. Cokoe andũ a wĩra rĩ na bataica rĩ na kũrĩmithia wona rĩu wekũmathe macio kona kĩrũka biũ nĩ mahe matheri rĩu nĩ hathara theri rĩu mĩnĩka nĩ hathara theri ĩno icokirio nĩ tũtũ mboco no mbembe ndirĩ wĩra mbembe nĩ mahĩa. Mwena wa Kabiti nakuo turacemania na Esther Wairimu uria turakora mũgũnda agĩetha maembe ma kwendia
amu mwihoko wa mimera iria atanyite ni uhwererekeire. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ kũrarĩra andũ marararĩra. Ucoke kũndũ gũkũ rĩu gũtikĩrĩ mawĩra atĩ arume nĩ mekumagara mathi mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Ngũrani yake na muhiani ati we akuire ngoro tene na urimi thutha wa kuona hatiri kindu arona ona thutha wa kio kinene migunda-ini noguo kimera giki ndanahanda ona ki. Ndirarorire ndirona no hathara theri hatire bata wa noge ndinde na kundu guku ni kurimithia ndingehota kurima guothe ndi wiki tari wona aria marimite gutire mundu ukona kindu ndi tondu wa wariwa no namo mahembe maria arehokaga na mwaragurirwo na thogora wa gutemanga na mangi marathukira migunda-ini. Ona nie ndi bara-ini na andu matiroka ona uria uguka haha agukwira rimwe ciringi 3 ungiakwire tumbo na nduri no ndu gwika no ukumunengera riu handu ha kureka ritike ri ona kana ciringi 2 kana ciringi 3 ri ngamunengera. Arimi ayeri maratucorera mbica ya uria ng'aragu yambitie kuhuha miruri gatagati wa bururi na matura maria monekaga ta matakinyagirwo ni ng'aragu riu ni kwagite mwihoko. Na ringi irathi uguo itakuite tondu mundu ni agira gia kuruga mwana agathii oro uguo na agacoka oro uguo ringi akwa muciari ni amathite kanyamu ga kuria agakiria. Wona kana kau gathie thukuru na maembe macio ri ndukwĩ kwĩ mĩciĩ itarĩ mĩembe ũguo kwĩ kũndũ gũtarĩ riu kana gaka gathi na maembe macio thukuru ri gatiragĩthi gwĩka na kĩndũ metagwo mipashu ngũhe iembe nawe ũngaire tũirio haha. Na riu tondu kiria ki migunda no mabebe aingi maramatemera mahiũ mao niguo matigakiurwo ni ciothe. Gutire na kindu tungiria guku tondu ona tũbebe ta turona haha kuri ona gutangĩona oro mundu aramunyia tũmabebe arahe ng'ombe koguo guku andu marendia tũmaembe makona kamutu makue matwarĩrwo muciĩ mathĩo rici ituige itago silage yakiga ma silage riu na ng'ombe tondu mũrĩithi wa ng'ombe riu no igwe tũrĩ kĩrutaga irio hau tũgĩkĩheaga. Tiga wagi wa mbura ngũngano irombire na guthũkĩrĩria kĩmera gĩkĩ ona makĩria. Tarugena kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo amigo mwe anike ukena kyo toro ikanyita bebe ikwa kirete usokora bebe ri chukata na wothe ogazima. Na riu ona therũ ciambitie kumĩra gĩthaka na kugeria gutharana na arĩmi kĩrĩa kĩnini kĩrĩ mĩgũnda. No kuria kwina mbembe nĩ tunyarire tu nĩ therũ tondu nĩ nemaga na hasa na gukucamare na riu therũ na ciumĩte nginya ithaka-inĩ igoka nginya mĩciĩ-inĩ tondu nacio nĩ hũtu riu nginya gũkũrakũra therũ iraria nginya thara koguo nĩ kũru. Riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩtihutĩtie o arĩmi a mbembe tu amwe na arĩa mendagia mĩũngũrwa no marateta kwaga agũri. Ona ukaruta guku agategemea mbura na akone arenderia andu nyeni no wakora ru ndari tondu mbura ni yagire kura ria rerigagirira uguo ringi akio no gucoka muhuko na ukakugira na ru ona kwerwo uguo no turamaka kwero mbura ndiraura tondu twamenyaga gari mingi ni mekunoga ni mekuremwo na indo icio no irabatara itha ni irabatara ki kuria guothe tuthiite thina wa mai marauga niguo rahotomia urimi na kuria mai matigarĩrĩire maragayana ma kurima na ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ. Guo mona damu ĩno haha kwĩna ithuĩ mai maya no mo tũhũthagĩra no mo rĩngĩ tũhũraga nguo namo na gwĩthamba na ma kũnyua rĩngĩ ũgakora mĩrimũ nĩ ĩraingĩha mũno. Mai ma kũhũthĩra rĩu tũrataha maya ma ithima no mo marahũthĩrwo no kũrĩ mangĩ mendagio gũkũ na matangi ma kũnyua rĩu maya tũtahaga me ma nguo mau mendagio 10 na nĩ tũragũraga no rĩu tondũ gũtirĩ kũndũ kũrĩ na andũ marenda maya o kĩndũ mangĩhũthĩra tũtirĩ na ũĩ. Bei ya mai irakorwo ĩrĩ igũrũ koguo ndũngĩrĩma namo no ma kũnyua na kũhũra nguo ugakorwo na andũ aingĩ ona matambĩri mekĩrĩrwo mai macio mũndũ ndarahota kũrĩha unatumia mwezi moja mwezi ya pili unashindwa kulipa. Arĩmi aya marauga harĩa hakinyĩte ũrĩmi nĩ to kũmarema na rĩu marecũrania kĩrĩa kĩngĩ mangĩka na mĩgũnda yao o makĩgeria kũhũrana na ng'aragu. Kĩrĩma imera 2 3 4 na ndũ kĩndũ ragetha rĩ no ũte mwĩhoko uge ona kũrĩma kũndũ kũrĩma tondu ona rĩngĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ na itiracoka no thĩna mũtheri tondu ũrĩmithirie wagũra mbeũ wagethithia na kĩrĩa waruta mũgũnda kũna tu no hathara. Rĩu nĩ harĩa hakinyĩte tũrĩa kĩrĩa gwĩte mĩgũnda mũndũ akĩgũrage gĩa kũrĩa.
Gaburi guku kurera ni kaundu simple. Ngona ndina tuburi ta twiriri. Ndiohaka haha ngicenjagio guo. No na thirikari igithaga njira cia kuhunia nduriri kuri na ng'aragu arimi guku marauga kiu ti kihonia amukorwo mona mai ono merimire na mone irio ciao. Thio turarutia wira andu akabinet rutia wira na ni arimi no mangiona mai maiga na mai mate maguthia ta demu no tukene muno marutithie muno na mai muno mai nimo fata ule munene thini wa kabiti. Kieha kia arimi aya kihuritwo kirore ni riboti ya urathi wa riera ya ati Kenya ndiri handu hega na bururi ni urabatara kwarira mitaratara miandanduku ya kung'ethanira na ng'aragu iria yanjetie kwihiriria mwena wa rugongo rwa bururi. Ruona henda twero mbura ni ranyiha ri niko makaturamaka tukarigo guikara atia. O uria mabebe maya marathie momete noguo mwihoko wa arimi urathie o uthirite no mahocetie mwihoko wao hari thirikari makihoka ati tiga kumahe irio riria kwagia na ng'aragu thirikari ni gwetha kihonia gia gutigirira ati urimi ni werugamia kuri na riua ona kuri na mbura. Ngiribotera Inoro TV de mwena wa Kabiti kaunti-ini ya Murang'a ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti yona Ngai wa Kĩmera arotũiguĩra tha na tũrathime na Kĩmera. Twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya ndũracokereria. Ladies and gentlemen, boys and girls, it is Saturday. Tumedunda. This is my life. Mahanikite thutha ihinda inini no korwo kimamenya riu nikio taradariria maundu wega hoho ciaumire bururi uriku hoho ciaumire bururi wa Central and South America ni amenya tumureiro he Babe. Uga baby. Na I hope umuthe ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Twacokererio ringi na riu tukorwo tukiingira kuria iharo-ini na ndirwo ya gubanga timu iria ciarikirie miaka-ini ya namba 9 nginyagia 24 mbirika-ini cia makundi cia UEFA Champions League irahanikire na o timu iramenya igacemania na iriku hari ngucanio ya gwetha tigiti wa timu 16 njega. Timu ya AS Monaco igathaka na PSG, oro ya Faraja Galatasaray icemania na Juventus, Benfica ya burane na Real Madrid na Borussia Dortmund ya burane na Atalanta. Hari ngucanio ingi Karabag igathaka na Newcastle United, Club Brugge itimurane na Atletico Madrid, nayo Dodo ifagitwo na Inter Milan. Goko Olympiacos ya Greece icemanithio na Bayern Leverkusen. Ngucanio cia mukondo wa mbere igathakwo tariki 17 mweri ukite mbere ya mukondo wa gucokera na uthakitwo kiumia giukite. Thutha ucio kuri ahotani 8 nio makage na tigiti wa kuingira gikiro kiria kiracoka. Amenipokea vizuri, yani tuishi kama ndugu. Yani wiki moja nimekaa hii tumezoeana na watu wengi sana. Mimi malengo yangu kwamba tuwe namba 1. Yani hiyo ni clear. So mimi naona ndani nafasi za hapo juu ndo nazitaka mimi. Kwa hizi game ambazo zinakuja nafikiri tutakuwa na mchezo mzuri na wachezaji wenyewe wanajua nini ambayo inatakikana kwenye hizi mechi ambazo si mechi rahisi, ni mechi ngumu ambazo tunakabiliana nazo.
na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inooro Miaraho kuri aria othe makinyaniria mutamburuko uyu na kuri we watwirorera cia mwanya muno makiria gia na miaraho miega iria kwanjite ka gitonga wa Wambui.